Mwathani arogocwo thengi muno mwiroreri witu ruciinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ngũkũnyita ũgeni oro rĩngĩ na tũgagĩkena mũno nĩ tondũ wa Mwathani gũtũhe mũthenya ũngĩ mwerũ nĩ getha tũigue ciugo ciake na nĩ getha tũmenye o ta ũrĩa arenda tũmenye thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. He ũndũ ũmwe ũkoragwo ũrĩ o mũhaka tuge hĩndĩ ĩrĩa tũraheana kiugo kĩa Ngai, atĩ kiugo kĩa Ngai nĩkĩo kĩrũgamaga na mũndũ ũgwĩtwo Adam maũndũ-inĩ make mothe mũtũrĩre-inĩ. Na kwoguo no wega tũiguage kiugo kĩa Ngai, na rĩrĩa waigua kiugo kĩa Ngai ũkenda kwĩyũria Ngai aragũtũmĩra kiugo kĩu nĩ ũndũ wa kĩ, tondũ Ngai witũ akĩaria akoragwo arorete, Ngai etagwo mũthuthuria wa ngoro cia Adam, akoragwo arorete meciria maitũ, agakorwo arorete methugunda ma ngoro citũ, na akamenya kĩrĩa tũbatiĩ kũigua na akamenya ũrĩa tũbatiĩ gwĩka. Kwoguo rĩrĩa tũraigua kiugo kĩa Ngai gĩkoragwo kĩrĩ o ũndũ ũrĩa wagĩrĩire hĩndĩ ĩrĩa njagĩrĩru kwĩ mũndũ ũrĩa wagĩrĩire na kuma kũrĩ Ngai, na nowe wagĩrĩire gũtũhe ũhoro o ta ũcio. Thengiũ mũno, nĩ tũkũhoya tũcoke tũigue kiugo kĩa Ngai, na nĩ njũĩ nĩ ũkũrathimwo. Rekei tũhoye. Mwathani, nĩ twagũtĩa mũno na nĩ tũkenete nĩ tondũ waku ũgũtũhe mũthenya ũngĩ mwerũ. Ũrenda tuone mawĩko maku, ũrenda tũigue mawĩra ma andũ aku ũrĩa ũmekĩire. Tũkĩigua kiugo gĩaku Mwathani, harĩrĩria meciria maitũ nĩ getha tũnyite wega na tũrũmie ndeto njega ciaku, nĩ getha tũtue agai hamwe nawe. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya ona twacokia ngatho. Amen. Mwĩroreri wakwa, ndĩrenda twarie ũhoro wa mũndũ ndĩreciririe ũhoro wake mũno, na hĩndĩ ĩrĩa ndĩreciririe ũhoro wa mũndũ ũcio, hena maũndũ merĩ ndĩrathomire thĩinĩ wa mũtũrĩre wake, na maũndũ mau nĩ megũtũteithia gũthiĩ na mbere na mĩtũrĩre itũ, na nĩ megũtũteithia gũthondeka ngwatanĩro itũ na Ngai. Mwathani arogocwo. Ndĩreciragia ũhoro wa mũndũ wĩtagwo Zakayo. Zakayo nĩ tũmwĩ andĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa Ngai, na nĩ tũgũthoma tũgũtongorio nĩ ibuku rĩu. Na ndĩreciria ũhoro wa mũthuri ũcio wetagwo Zakayo. Tũgũtongorio nĩ ibuku rĩ thĩinĩ wa Luka 19 kwambĩrĩria kamũhari o kau ka ĩmwe. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, nake agĩtonya Jeriko akĩrika gũkũhungura. Na rĩrĩ, kũu kwarĩ mũndũ wetagwo Zakayo, nake arĩ mũndũ mũnene wa etia mbia cia igoti na arĩ gĩtonga. Nake nĩ endaga kuona Jesu amenye ũrĩa we, no rĩrĩ, akĩremwo nĩ ũndũ wa kĩhatĩkano kĩa andũ tondũ arĩ mũndũ mũkuhĩ. Jesu nake akĩhanyũka na mbere akĩhaica mũkũyũ nĩ getha amuone, nĩ gũkorwo Jesu atigairie hanini ahĩtũkĩre hau. Nake Jesu akinya ho agĩtiira maitho, haleluya, agĩtiira maitho na igũrũ akĩmwĩra atĩrĩ, Zakayo, harũrũka narua, nĩ gũkorwo no kinya njikare gwaku ũmũthĩ. Mwathani arogocwo. Ndeciria ũhoro wa Zakayo, hena maũndũ merĩ thomaga na mũtũrĩre wa Zakayo. Mwathani arogocwo. Zakayo, twaigua wa mbere arĩ mwĩtia mbia cia igoti, na wa kerĩ Zakayo arĩ mũndũ mũkuhĩ, na wa gatatũ Zakayo arĩ gĩtonga. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Maũndũ marĩa merĩ thomaga namo ũhoro wa Zakayo, wa mbere nĩ atĩ ũngĩtua kũmatha Ngai, na kĩu nĩkĩo tũkwaria ũhoro wake ũmũthĩ, watua kũmatha Ngai ndũkarore maũndũ marĩa marakũhingĩrĩria hĩndĩ ĩrĩa ũrenda gwĩka ũndũ wa kũmatha Ngai. Mwathani arogocwo. Tũkĩmatha Ngai
ni kuri maundu maingi muno twikaga makumana ngai undu wa mbere ni kuhoya na kuhoya ni njira mwe ya kumatha ngai na tutikwari uhoro wa kuhoya umuthi tukiari uhoro wa Zakayo na kumatha ngai tukwaria uhoro wa gwika ciiko iria iringanite na kumatha ngai ni twaria ngai turirogocu wa mbere muroreri wakwa hindi ya mundu eririria kumatha ngai ni kuri maundu mamuhingagiriria ni kuri maundu mamugiragia gwika ciiko cia kumatha ngai ritwa ria ngai turirogocu na maundu mau makoragwo meyumiritie wega muno maundu mau makoragwo magikwariria muno nigetha we uremwo ni kumatha ngai mwathani arogocu Zakayo ri ari mundu mukuhi kiu kiari kindu kia mbere kiria kingiagiririe Zakayo one mwathani haleluya amen ari mundu mukuhi mandiko moiga atiriri ari mundu mukuhi no niendaga kumenya Jesu uria we kiu kiga atiriri ni wa ithatu nake niendaga kuona Jesu amenye uria we mwathani arogocu amen hindi iria turenda kumatha ngai muroreri witu wakwa ni kuri maundu makoragwo maturigiceirie thiini wa miturire itu mangigiria na mena gitumi ogiothe kiria kingigiria uhote kumatha ngai mwathani arogocu undu wa keri Zakayo matuko moiga atiriri ari munene wa etia mbia cia igoti reke ngwire undu umwe muroreri wakwa wigie uhoro wa andu aria metagia mbia cia igoti hindi iyo ni mari andu monekaga matari kihoto ni mari andu monekaga mena ungumania na nikio tondu ni njuni uyu rugano ruru hari raini ya kianda ndero iga atiriri hindi iria Jesu athire kwa Zakayo ona akewe mwene akiuga indo ciakwa iria ndatunyite athini ni ngumacokeria maita ma mwathani arogocu kuguo Zakayo angiariri kanire wira uria arutaga ni angiaremirwo ni kuhaica mukuyu mwathani arogocu Zakayo angiarorire uingi wa andu tondu kirindi kiari kiingi kwari na muhatikano niguo mandiko moiga kwari na muhatikano wa andu aingi Zakayo angiarorire muhatikano wa andu acio haleluya ndangiahotire kumatha Jesu kiugo kiuga atiriri niendaga kumenya Jesu uria we mwathani arogocu amen undu wa gatatu ungiagiririe Zakayo amathe Jesu ni ati andu onao ni moi ari mundu corrupt na nikio maingira gwake nyumba ri andu aria mari na Jesu na mari hau ri makinegena makiuria atiriri ikumi na imwe rauga atiriri na hindi iria maiguaga maundu macio agicoka akiheana uhoro na ngerekano ni undu ni akuhiriirie Jerusalemu atanambiriria uhoro uyu nigetha matigane nao ri andu aya makiuga atiri nake akiharuruka narua akimugwata ugeni akenete mugwanje koiga nao andu mona uguo makingongora mwathani arogocwo makingongora Zaka makingongora othe makiranaga atiri kai athii guikara kwa mundu mwihia mwathani arogocwo kwari na gitumi kiingi kingiagiririe Zakayo amathe Jesu tondu nioi ona andu aria mari kuu ni moi ati Zakayo ari mundu mwihia haleluya icio ni itumi njiganu cingiagiririe cingiahingiriirie muthuri uyu ugwitwo Zakayo athii kumatha Jesu mwathani arogocu amen no Zakayo akiaga kurora maundu maria mariho mangiagiririe amathe Jesu muroreri wakwa kwina maundu maingi muno maguthiururukiirie kwina itumi nyingi muno kwina itumi njiganu cingikugiria we umathe Jesu Jesu ndamathagwo no andu aria ega tu Jesu ni amathagwo nginya ni andu aria ehia nigetha amagarure matuike ega mwathani arogocwo Zakayo ona mwihia wihia wake ndwamugirĩrĩirie mathe Jesu haleluya wihia wake ndwamugirĩrĩirie aice mũtĩ igũrũ etha ũndũ ũgwĩka nĩgetha ũmathe ũthiũ wa mwathani
Mwathani arogocwo. Amen. Kwina andu ingi muno mena mathina. Kwina andu ingi muno matari na gya kuria. Kwina andu ingi muno matari na gya kwihumba. Kwina andu ingi muno matari na gya ikaro. Kwina maundu maingi muno tungika. Na ndakwira tukurora uhoro waku matha ngai na njira ya ciiko. Mwathani arogocwo. Amen. Maundu maria makurigicirie no makurigiririe umathe ngai. No ni atiriri kiugo kiria kiangenia kiugo kiria kingenagia uhoro ni atiriri na kesa kayo akihanyuka na mbere muhari wa inya akihaisha mukuyu nigetha amuone nigukorwo Jesu atigairie hanini ahitukire hau ithandu koiga atiriri na ke Jesu akinya ho agitira maitho na iguru akimwira atiri Mwathani arogocwo. Amen. Wega wa Jesu witu wega wa ngai uyu witu nderigithagia Mwathani arogocwo. Mwathani nderigithagia ciiko iria ureka. Mwathani ndatuaga ndarona. Mwathani ndionaga maundu maria mothe ureka ma kumumatha. Undu ukorwo wi mundu mwihia ungika undu wa kumatha Ngai. Haleluya. Ngai ni egukuona. Ngai ni egukuona na ndegukwirigithia. Ngai akuona ndagutigaga uria urari mbere. Haleluya. Tondu mandikumuiga atiriri Jesu ona Zakayo akimwira haruruka ni tondu umuthi ndi mugeni waku. Ngai ni amenyaga maundu maria turabatara hindi iria turamabatara. Ngai ni amenyaga undu uria wothe tureka motifu yaguo kana gitumi kiaguo. Mwathani arogocwo. Ungioya indo ciaku uthii urore athini he muthuri wetagwo Korinelio. Thiini wa ibuku ria atumwo Mwathani arogocwo. Thiini wa atumwo ikumi ri thiini wa atumwo ikumi ri maandiko marauga atiriri atumwo ikumi iroiga atiriri tathikiriria kwari mundu wetagwo Korinelio wathaga athigari igana a mbutu iria iria yetagwo mbutu ya Italia. Mundu ucio ni amurire Ngai akamwetigira mari hamwe na andu ake othe akaheanaga thikiriria akaheanaga indo nyingi agitugaga agitugaga andu na akahoyaga Ngai hingo ciothe. Mwathani arogocwo. Amen. Muthuri uyu waheanaga indo nyingi ndari munene muno. Muthuri uyu ari munene athaga mbutu ya thigari. Mwathani arogocwo. Amen. No ndarorire unene wake no ndonire unene wake ndonire igweta rinene akimenya hendo ndu ngingika nigetha ngenie Ngai akiambia gutuga athiri. Mwathani arogocwo. Korinelio ni kumatha mathaga uthiu wa Ngai agika maundu maku maciko ciana cia gutuga athini cia kuheana indo na tathikiriria uria Ngai ekire thutha ucio. Na riri muthenya umwe ta thaa kenda akiumirirwo ni muraika wa Ngai akimuona o wega agiuka hari we akimwira atiri Korinelio. Nake Korinelio akimucuthiriria makite akimuria atiri ni atia Mwathani. Nake akimwira atiri mahoya maria utuire uhoyaga ona uheani uria utuire uheanaga indo naguo nigukinya ikinyite iguru igatuma uririkanwo ni Mwathani arogocwo. Amen. Reke tumathe Ngai na gwika maundu. Reke tumathe Ngai na kuririkana thini. Reke tumathe Ngai na gutugana. Ndiwe wirigite gutuga muthini mwiroreri wakwa. Ndiwe niri wirigite gukira uguo ukona mundu muna ni muhinyiririku ukarugama na mucii wake. Ndiwe niri wirigite kuhe andu indo ciaku. Ona utahoetwo ona utaririrwo ndiwe niri wirigite kuoya kindu ugatwarira mwana wa ndigwa akaria. Mwathani arogocwo. Amen. Maundu maria twikaga ta mau ni mamathaga uthiu wa Ngai. Kiugo kiuga atia Ngai niwe watumire muraika gwi Korinelio akimwira uheani uria uheanaga ni unginyire na ni nguririkanite ritwa ria Ngai gaitu. Amen. Ni ukwenda kuririkanwo ni Ngai muroreri wakwa. Ni ukwenda kuririkanwo. Ni ukwenda mucii waku uririkanwo. Ni ukwenda kanitha na utungata uria utungataga Ngai uririkanwo. Iko undu waku matha Ngai. Mwathani arogocwo. Amen. Iko undu waku matha Ngai. Ni njuwi mahinda maingi otoguo kungiari na itumi njega cia Zakayo. Zakayo ni angiari na itumi njega cia kwaga guthii kwanja muti iguru tondu ari munene. Zakayo ari munene na tiwe wari mwitia mbia cia igoti. Ari munene wa etia niguo kirikaniro kiuga. Ari munene wa etia cia mbia cia igoti kuguo unene wake na mafuku mere maronania atiri Petro wari mundu wari wetagwo Korinelio ari munene niguo athaga. Unene wake akiuiga thi akimenya hena undu njagiriirwo ni gwika nigetha mathe Ngai. Mwathani arogocwo. Amen. Ngai uyu tutungataga ungimumatha
Madani ya roho. Amen. Dage kweri kibia. Dage kweri kibia. Na dego tiga muturire waku. Ohana otabere. Hallelujah. Amen. Ni kugarura muturire waku. To the betterment of your life. Ni kugarura maudu maku. Ajia kumana gai. Nejo ya doike talewo na hidari turagere roho roho. Ado give men I to mima give what ya vera ni mothoku gutire na besha gutire na indo kiu ni gitumi utagireirwo kurora otogwo muthuri uyu wetagwo Cornelio otogwo muthuri uyu wetagwo Zakayo atarorire itumiri ari ndacio ciari njega cingiagiririe eke kiundu no ndacirorire ti hinda ria kurora itumi ni hinda ria kurora atiriri ni ndirenda kumana ngai ukaigwo nene waku thi ukaigwo tonga waku thi mundu gwitwo Zakayo ari gitonga igotonga waku thi thiurore muthini uri utari na irio reke nguri undu umwe mwiroreri wakwa thini wa mathayo thini wa mathayo mirongo iri mwathani arogocwo thini wa mathayo mirongo iri na ithano mwari wa mirongo iri na ithatu mirongo itatu na ithathatu mandiko maroiga atiriri ati twakinya iguru kwa mwathani ri Jesu ni akorio ni andu atiriri amere nyuikarai mwana uyu tondu ndari muhutu mutiahire gya kuria ndari murwaru mutiokire kunyona ndari mutarukire mutiahire nguo na nyukai muikare mwana uyu ningumuhe muoyo tondu ndari muhutu mukihe gya kuria ndari mutarukire mukihe nguo. Hallelujah. Tatuwe ome mwari wa mirongo etatu na ithathatu mathayo mirongo iri na ithano iroiga atiriri ati andu acio makamburi atiriri niri mwathani wari muhutu tukiaga gukuhe irio niri mwathani wari mutarukire tukiaga gukuhe gia kuhumba amere atiriri mundu ucio wa itura riaku ucio wari na thina na ndwamuteithirie mundu ucio wari na thina wa irio na ndwamuheire mundu ucio wari mutarukire na ndwamuheire ni niĩ woimire na waya kahe nguo wambere atiriri mundu ucio waheire nguo haleluya ni niĩ wahumbire nguo mundu ucio waheire gĩa kũrĩa ni niĩ waheire gĩa kũrĩa njagĩte gĩa kũrĩa mwĩrũreri wakwa twĩna maũndũ maingĩ mũno tũngĩka ma kũmana ngai mwathani arogocwo thiũrũre mũndũ ũrenda ũteithio to mũhaka akorwo mũndũ wa kanitha yanyu to mũhaka akorwo mũndũ wa ngwatanĩro yanyu to mũhaka akorwo mũndũ ũĩ thiĩ ũrore mũndũ ũrenda ũteithio thiĩ ũrore mũndũ ũrenda gĩa kwĩhumba ĩyo nĩ njĩra ĩmwe ya kũmatha ngai na reke ngwĩ na nĩ ngũkwĩra itegwĩtigĩra atĩ weka ũndũ wa kũmatha ngai ngai witũ ndegũgũtiga oro ũguo Cornelio akĩgarũrĩrwo mũtũrĩre ta imagine Cornelio arĩ mũndũ ũrĩrĩ ndũrĩrĩ iria itoĩ ngai iria ũhoro wa ngai wonekaga ta ũraihĩrĩirie kwao Cornelio no maũndũ marĩekaga wĩheani akahe athĩni na akahoya ngai mũno wĩheani wake ũgĩkinyĩra ngai mũthikĩrĩria wakwa na mwĩroreri thiĩ wĩke ũndũ na ngai nĩ etereire gũkũgarũrĩra mũtũrĩre ngai nĩ etereire gũkuona ũrĩa ũreka nĩgetha akũgarũrĩre Zakayo akĩhaiza mũtĩ igũrũ tondũ nĩ endaga kũmenya Jesu ũrĩa we nĩ endaga kũmũmatha nake Jesu akinya mũkũyũ-inĩ haleluya agĩtiira maitho make mwĩ Zakayo ngai nĩ gũgũtiirĩra maitho make ngai nĩ gũgũtiirĩra ũthiũ wake weka maũndũ marĩa megũtũma ũmũmathe ngai ndegũgũtiga ũhana oro ũguo kuma hĩndĩ ĩyo Zakayo akĩgarũrĩrwo mũtũrĩre akĩgarũrwo akĩagĩra nĩ tondũ wa gwĩka maũndũ ma kũmatha ngai cũthĩrĩria mũtumia cũthĩrĩria mũtumia wetagwo Dorokasi Dorokasi rĩ ekaga maũndũ nĩmo mamũgarũrĩire gĩkuũ gĩake Dorokasi agĩkua no nĩ tondũ nĩ aheaga athĩni maburana nĩ amatumagĩra maburana na tũmagoti hĩndĩ ĩrĩa akuire mwathani arogocwo ngai akĩgarũra gĩkuũ kĩa Dorokasi nĩ ũndũ wa kũmatha ngai thiĩ mathe ngai mũndũ wa ngai tiga gweterera andũ arĩa ũĩ magĩe thĩna tiga gweterera andũ arĩa ũĩ magĩe gĩa kũrĩa thiĩ ũheane ona kũhana oro ũguo ona uchumi wĩ thĩ gayana kĩrĩa kĩnini wĩ nakĩo ĩka ũndũ ũrĩa mũnini ũngĩhota he mũtumia wetagwo he mwaria waririe ngwĩciria mũtumia wetagwo Mother Teresa Mother Teresa oigire atĩrĩrĩ to mũhaka wĩke ũndũ mũnene ũroneka no no wĩke kaũndũ kanini ũgeke na wendo mũroreri wakwa ona ũkona kaũndũ kanini ũngĩhota gwĩka tũtirarorerwo ũndũ ũrĩa ũreka mũnene tũrarorerwo atĩrĩrĩ nĩ maũndũ maigana ũigire kando ũgĩka ũndũ ũcio
ni maundu maigana weyumire ugika undu ucio ni maundu maigana urigereirie ugika undu ucio hari na mundu waheanirwo ngerekano yake thiini wa Luka 10 akiheanwo ngerekano yake ya Musamaria ya Musamaritan good Samaritan mundu uria wokire hau mundu ucio ahurwo ni mikorari wambere ari muthinjiri ngai muthinjiri ngai akimenya atiriri niĩ na uthinjiri wakwa uria ndathiĩ kuruta igongona na kuhore na kuharĩrĩria maundu ma kigongona haha ndingĩkinya ari na gĩtũmi kĩrĩa onire mwathani arogocwo amen ari na mundu ũngĩ wokire Murawi akĩona niĩ tũtihutagia andũ mena thahu kana mundu wĩ gĩthemba ta gĩkĩ agĩtigana nake ari na gĩtũmi no hagi ukamu Samaria haleluya na kiguri undu umwe murore a Samaria ri ni maroragwo muno tondu matieciragio no meke maundu maria me Samaritan tondu ona kihumo kiao kiari kia mbeu ya andu aria matoi ngai mari maciaro ma andu aria matoi ngai Samaritan mari mbeu ya andu aria matoi ngai hindi ria Isiraeli maingatirwo kuria kwao magitahwo andu aria marehirwo kuu ri matari Aisiraeli magiciarana magituika mbeu ya Samaritan kuko mu Samaria ndangionekire e mundu wagiriire gwika giko ta kiu haleluya no ririekire ngerekano ikirikirira ri muhari wa mirongo itatu na ithano roiga atiriri Jesu akiuga mu Samaria ucio niwe wekire undu uria wahukirie ngai tomuhaka uhonie mu tomuhaka uhe mundu wakwa njuiru tomuhaka uhe mundu wa ruriri rwaku irio tomuhaka uhe mundu wa ruriri rwaku nyumba ya guikara tomuhaka uhe mundu wa ruriri rwaku nguo cia kwihumba tomuhaka uhe kanitha wakwanyu wa itura rianyu mbeca ciaku na indo ciaku thiũrũgame na wĩra wa ngai undu ucio ni ugutumwo mathe ngai na ngai witũ no muhaka wa mumana ndegũgũtiga oro ũguo egũkũgarũrĩra mũtũrĩre ta Korinelio akũgarũrĩre mũtũrĩre waku ta Zakayo na kumagia hau maũndũ maku macenjie nĩ ũndũ wa kũmatha ngai nĩ tũrutanĩri kũmatha ngai kiugo kĩroiga tũmũmathe hĩndĩ ĩrĩa angĩoneka na hĩndĩ nĩ ĩno ũmathe ngai na gwĩka maũndũ matha mwathani aroho ũcio mũcamaria ũyũ agĩka gĩko gĩatha nake ngai akĩmũririkana nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio reke tũtue kumagia ũmũthĩ we ũtarekaga ciĩko ciatha we ũtarekaga maũndũ matha we ũraroraga ũnene waku we ũraroraga ũtonga waku we ũraroraga maũndũ matiganĩte ta andũ ũyũ ũguo maroraga weka maũndũ macio mothe ngai witũ ndegũgũtiga atagarũranĩtie mũtũrĩre waku aũthondeke Jakubu nake akiuga atĩrĩ thĩinĩ wa Jakubu ĩmwe mũhari wa 27 ũndini ũrĩa mwega haleluya ũndini ũrĩa mwega reke tũthome hau nĩgetha ndĩkie Jakubu ĩmwe mũhari wa 27 ĩroiga atĩrĩrĩ ũndini ũrĩa wonagwo nĩ ngai ta thikĩrĩria ũndini ũrĩa wonagwo nĩ ngai o ithe witũ wĩ mũtheru na ũtarĩ mũthũku nĩguo ũyũ ũrĩkũ nĩgũthiaga kũrora ciana cia ngoriai na atumia a ndigwa hĩndĩ ĩrĩa mathĩnĩkĩte na ningĩ atĩ mũndũ eikaragia gũkũ thĩ ategũthũkio nĩ imeni iria njũru ciakuo koguo ũndini ti kũrũmia maũndũ ma kanitha yanyu mũno ũndini ti kũmenya maũndũ mawatho ma kanitha na ngwatanĩro yanyu ũndini ũrĩa ũkenagia ngai haleluya nĩ kũrora andũ arĩa marabatara thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ke tũhoe nĩgetha tũrĩki mwathani nĩ twagũcokeria ngatho nĩ thengio nĩ tondũ nĩ watũririkania kũrora ũhoro wa andũ arĩa matarĩ na hinya nĩgetha tũtuĩke andũ mekuonwo nĩ maitho maku magarũrĩrwo mĩtũrĩre nĩ tũkwenda ngai ithe witũ tũteithie kwaga kũrora ũtonga witũ ũnene witũ na twambĩrĩrie gwĩka maũndũ ma gũkũmatha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu rĩu ndathĩrĩria mwĩroreri wakwa kumagia ũmũthĩ aririkane athĩni aririkane arĩa matarĩ na nguo aririkane andũ arĩa ahinyĩrĩrĩku aririkane andũ arĩa matarĩ na gĩa kũrĩa nawe mwathani andũ aya mekĩte ciĩko icio kwa ihinda inene rĩu kumagia ũmũthĩ ũmagarũrĩre mĩtũrĩre yao ta ũrĩa wagarũrĩire Korinelio ta ũrĩa wagarũrĩire Zakayo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristu twahoya ona twacokia ngatho amen and amen and amen Thank you so much. Ganya kurathi.